mbaya sana. Hebu ni Igoro kwa bilia dai 11 niotragire kutrambie kuigua report ya kuga ati ngige ni siakira mubaka kuma mwenu wa mwinge siarika kya mbere irikirite mwena wa isako na kuma vau ikiambia gutwa kirima igikinya wa karigo na nginya karura na icio ni mathama iritu na icio ni karibu kilomita 5 na makiria na kwoguo ngige ni irathiĩ na venya mũno vwaĩ nĩ tũrekire riboti kwĩ thirikari tũkiuga nĩ ciaũka tũkĩaria na minista ũrĩa concerned CS Munya na tũkwenda kũmũcokeria ngatho tondũ kuma twaria nake ũmũthĩ kĩrauko nĩ tuonire ndege nĩ ciaũka kũbũra ndawa na nĩ mbũru maita mengĩ na lakini giga no irambi na mbere na guka na thaa ino ni ndue ukirema gya kya mbere na tureciria gukinya kibwaini kura icio ichikurukite nginya mutindwa na ko tukuria thirikari yuke nevenya na yongerere kubura ndawa muno gige ni irathi muvyare muno nirenda kuria muvya muno nirenda kuria mwere no atwa na indo icio ciengi ta thoroko na ngina no irarĩa no ati muno nĩrathiĩ kũrĩ mũbĩa na icio nĩcio irio iria cionekaga kĩa mbere na nĩcio irio iria ikũraga kũndũ kũrĩa gũte manji mũno na kwoguo thirikari nĩ tũkũria ĩke bidii tondũ rĩu tũrarĩ na kĩmera kĩgĩaga nĩ kĩa ũroguo nĩ tũkũrĩrwa kuma vau irĩ kĩa mbere guru ciekũrũka nĩ ciambĩrĩria kũrĩa kũrĩmagwa mũgũka na mũgũka nĩ mũciĩ maburia na Betty South mũgũka arĩmi a mũgũka nĩo aingĩ kuo mũno na mũgũka nĩguo makoragwa mevokete nĩũndũ wa school fees na maũndũ marĩa mengĩ na mbere ĩgakinya vau nĩ tũkũria tondũ mũgũka ndũngĩketheka atĩ ũthiĩ uige ĩkũmbĩrĩ tũkũria thirikari ĩteithie nĩgetha guo itigakinye kũu mũgũkarĩ mbere nĩ tũra twĩna kĩeva mũno tũkĩona ngige na nĩ nyingĩ na nĩ irathiĩ na spindi igũrũ mũno na nĩkĩo tũrauria thirikari yenderee na wĩra ũcio ĩraruta na ĩrete chemicals nyingĩ na andũ mengĩ ma gũcontain itikathiĩ mĩena rĩrĩa ĩngĩ ya kĩa mbere tondũ kĩmera kĩraĩ kĩega mũno irio-inĩ nyingĩ nginya mĩgũnda-rĩ ngina thoroko mbembe mũbĩa na nginya nĩtũraũria wĩra ũcio wa kũibubĩrĩra wĩkangwo na haraka nĩgetha guo itikathiĩ mĩena rĩrĩa nginya ĩrakurua mĩra mĩra ndũngĩkanda gũketha ũkiiga ĩtekũmbĩrĩ